Itura riri ria Rupigazi mwena wa South Gariama rikoretwo ritigitwo thutha hari uthii wa na mbere kumana na wagi wa thitima na mai. Kuringana na aikari aya matongoretio ni Peter Ruri, miaka iria yothe makoretwo itura-ini ria Rupigazi matire mona thitima, na uyu ni undu uracoketie itura riri na thutha hari uthii wa na mbere. Tukoragwo na maguta ma tawa nimo tukoragwo namo, tugekira tawa tukonaga na maguta macio, na tugacoka tukithoma maitho magikaraga ta matekuona wega ni undu wa ndogo ya tawa, na riu nirio turagikena muno ni undu nitureteirwo thitima. Uteithio uyu wa gutambio gwa thitima ukinyanirio ni uria wari munini wa governor Peter Ndambiri, na aikari aya ni marikitie gwikirwo wiring machine yao, na kiria metereire ni transformer kuma kuri kambuni ya Kenya Power. Yani ni tukoretwo twi thutha muno nundu wa mirutire ya charging ya thimu guku, ni turateka a long time tukiuma guku tukathinginyigia itangi tondu niko turatwara thimu citu nigetha tuchanjirwe. No takorwo Ngai no ateithie ogu Mr. Ndambiri athiete na mbere nigetha tugie thitima tuvote kugia na tumawira twingi muno, especially tani the carpenter kogona no mbote kwiga kawira kama kambao. Riu maugite itura riri ni rigukorwo na uthii wa na mbere kuona ni mekuhota kwambiriria biacara ta gucinirira na kureithia nguku na mahiu. Thitima ni kuruta mawira maingi muno makiria, ona kuthondeka iganda cia njui cia nguku ni ikuthondeka thitima, na anake aria mekuo ni mekuona mawira. Handu-ini ha Kameme TV kuma Rupigazi mwena wa Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Wainaina wa Kiarie.